Icera ritũ mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua yonanĩtie atĩ arĩmi maitĩkĩte kũharĩria mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa mbura ya mũringo. Na kuona kũrĩ na icigo nyingĩ cia bũrũri ciamũkĩrĩte mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda rĩa thikũ nini hĩtũku, arĩmi marĩ na nganja kana mabatiĩ gũkorwo makĩhanda kana gweterera. Tũtiramenya kana nĩ gũthiĩ kahinda kanene, no kũringana na harĩa tũrĩ rĩu mwaka-inĩ rĩ, nĩ tũrona yahota kwenderea. Tũkĩhandagĩra mweri wa March kana gatagatĩ-inĩ ka March hau ũguo. Tutiramenya biũ kana mbura ĩno nĩ ĩrĩa yuraga biũ kana nĩ ĩno ya maguna. Mbura ithuĩ kaingĩ tuthiaga na ũrĩa rĩngĩ weatherman aratwĩra kana mũndũ wa rĩera agetwĩra mbura nĩ ĩkwanjia rĩngĩ March kana rĩna, no rĩu ta ithuĩ rĩu ta rĩu February rĩu ta ĩno ĩraurire rĩ, arĩngĩ harĩ gabura kauraga February kanini twĩtaga maguna ya ng'ombe kauraga kanini. Ithuĩ tutiramenya wega kana nĩko gaka kana nĩ kũringa ĩringĩte, no nĩ tũgĩbangĩte mbegũ, nĩ tũgũrĩte bataraitha ciho. No ona gũkĩrĩ ũguo, tũkorete arĩmi aingĩ makĩhanda waru nĩ amu nĩ cihotaga gwĩtiria mbura nene, o makĩrũthagĩria mbura ya mũringo nĩguo mahande mbembe na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩbataraga mbura nene. Nĩ tũmĩetereire tondũ nĩ kwarĩte kuma o January ũguo nĩ tũkĩmĩetereire. Na tũkaharĩria mĩgũnda, nĩ tũrĩmarĩmĩte na arĩa matarĩmĩte no marakĩrĩma. Waru itikona thĩna mũno ta mbembe, tondũ nacio rĩu haha cikumĩrĩra na kabura gaka rĩ, no cieterere rĩngĩ. Rĩu tũkĩrora rore tuona mbura nĩ ĩrenderea tũkĩhande nginya mbembe rĩu. Korwo nĩ kũhoteka thirikari tũgũithĩrie bataraitha ĩno yarĩ ya mbere tũhanda nayo DAP, ĩcokie mbei thĩ, no tũkene mũno tondũ ĩyo nĩyo tũhandaga nayo tũkaruta kanyamũ. Tondũ kuma bataraitha ya thirikari nĩ tũrega thirikari yoka, no mĩgũnda itũ yagire kĩndũ. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao morĩtie thirikari kũmateithia na mbegũ na bataraitha cia raithi, amu endia maya kuoya kanya gaka ka mbura ya ihinda kuongerera thogora wa mbegũ na bataraitha ici. Oho mendikithĩtie thirikari ya kaunti ĩno kũmatũmagĩra maabitha a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo makamathomithia ũrĩa mabatiĩ gwĩka na gũtwarana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũmatukanĩtie na makaga ũmenyo mũiganu wa gũtwarana na mahinda. Mbembe ĩyo ya kiro 2 rĩ, tũragũraga kahinda kangĩ tũragũraga 300. Rĩu ithiĩte yambatĩrĩte kwĩ hĩndĩ twagũraga 600 ĩgĩcoka rĩu ĩrathiĩ 650. Rĩu tũramĩgũra na rita rĩrĩ tũragũrire na 650. Rĩu mbegũ ĩkĩrĩ ona goro, wakorwo nĩ ta bataraitha ĩyo tayo wathiĩ matuka-inĩ ĩrĩ ona goro. Rĩu mũhuko wa kiro ici 50 rĩ, matuka-inĩ nĩwakinyia 3,000 na kĩndũ, no kwa bodi nĩ 2,500. Nĩ hĩndĩ arĩmi mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri marathiĩ na mbere na gwĩkĩra mbegũ ciao thĩ ihenya-inĩ rĩa gũteng'erania na mbura ĩrĩa ĩraura, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtinagĩa na ng'aragu. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa Baraka Gatimu, gũkũ nĩ Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.